Athikĩrĩria eroreri ona arata a Thingira wa Ndũra. Ndacoka rĩngĩ ũmũthĩ tũtirĩ na Mbamase Deika na ndakĩhĩtĩtie no imũkata kwaje kwa nĩona nĩ matirĩ na Mbamase na Mbamase rĩu thikũ ici Mbamase arathianga kũ aca hetu mũndũ tũngĩ mũndũ ndagwĩka eika tondũ hetu mũndũ tũngĩ tũtakoniĩ mũndũ tũmaũndũ tũngĩ tũkoniĩ mũndũ eika tũkoniĩ andũ marĩ hamwe ni tũtũ maũndũ twĩho tũroraga ũguo tũkarora ũguo nĩgetha tũgatwarithia ũmũthĩ ndinoka na maũndũ mangĩ he maũndũ ndĩrageria gũkũrũĩrĩra kana gũtwarithĩrĩria nĩgetha tuone kana Ngai nĩ egũtũteithia hingo ĩngĩ nĩ mũranyonire nĩ ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na Mũrang'a njũĩ-inĩ cia Mũrang'a na cia Nyĩrĩ rũĩ rũmwe rwĩtagwo rwa Gĩkira rũĩ kũu nĩ Nyĩrĩ rũĩ rwa Thũtĩ rũĩ rwa Mũmwe rũĩ rũu rũngĩ nĩ rwa Thagana na rũĩ rũngĩ Gatũi ndiramenya ũrĩa Ngai arenda nani tondũ maũndũ marĩa arandutithia raundi ĩno rĩ nĩ maũndũ bani mũno no nĩ mega tondũ nĩ ndĩronire guoko gwake na njũĩ icio ndĩrathiĩte kũgĩra tondũ nĩ irĩ gĩtũmi na nĩkĩo ndĩrenda mũno gũtetithĩria njũĩ ciothe cirĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩcio cirathĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia tũmwĩtaga na Gĩkũyũ mũcai Isaia 18 uga bũrũri ũcio ũrĩ ibatabata rĩa mathagu o ũcio ũrĩ andũ araya ahoro merĩ andũ matũraga matebebanagia kuma kĩhumo-inĩ kĩao bũrũri ũgayanĩtio nĩ njũĩ ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa ũgayanĩtio nĩ njũĩ iria nyingĩ mũno bũrũri wa Mũgĩkũyũ mũthenya ũngĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gĩthĩnji ni twathire ngĩruta ngoima ciakwa cia gũtuĩka mũthuri nyendutĩte ngoima ndĩ mũthuri wa kĩama nĩkĩo wonaga ndingĩanĩrĩra mũndũ kameme-inĩ ndingĩanĩrĩra mũndũ Facebook-inĩ kana nyanĩrĩre mũndũ kũndũ kũngĩ ngĩmwanĩrĩra kana ngĩmũcambia kana ngiuga ũhoro wake aca na ndingĩmũtengũra tondũ ndĩ mũthuri ũrutĩte mbũri cia kĩama ndutĩte ndegwa ndutĩte ngoima ya ndegwa ngaruta ngoima ya hako na ndĩ wa ndegwa ndirĩ ndĩrahoria ndiĩ kana mwanyita he mũthuri ũngĩ wanjĩria atĩ ndeto cia kĩama rĩ ndeto cia mbũri tianagĩrĩrwo rĩu twakĩaga kwanĩrĩra rĩ ciana citũ cikamenyera kũ nĩ kũrĩ ngoima ya horio na nĩ kũrĩ ngoima ya ndegwa na nĩ kũrĩ ngoima ya hako icio no nginya twanĩrĩre no nginya tũmenyithie andũ nĩgetha andũ othe rĩ nĩgetha tũhote kũhũthia gĩthomo gĩkĩ tũrikurutie andũ tũhote kũhũthia gĩthomo gĩkĩ nĩgetha athuri rĩ maheo indo ciao kĩrathimo gĩaku nĩgetha gĩũke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ andũ arĩa othe ũrĩ thirĩ nao andũ arĩa othe ũramenya nĩ ũrĩ thirĩ nao utacokia thirĩ ũtarĩha thirĩ wa andũ acio tiegũtaga gũtuithia atĩ thirĩ warĩhirwo hatirĩ thirĩ warĩhirwo kĩgongona no nginya kĩrũgame na ũrĩa kwagĩrĩire no ningĩ nĩ wĩtĩkio waku na ndirenda gũkũgarũra no gũkwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ thirĩ wa thuri kĩrĩa ndĩnakĩo thirĩ njũĩ nĩ kĩ ndihoretie na nĩ ngũhoria ũguo ndĩ mũndũ ũhetwo kĩrĩra ni athuri makanjikaria thĩ na makanjĩra atĩrĩrĩ mũthuri anatuĩka ũũ anaruta ngoima ĩno rĩ aikaraga ũũ aruta ngoima ĩno ĩngĩ rĩ aikaraga ũũ aruta ngoima ĩngĩ rĩ aikaraga ũũ na ngakĩmenyithio ngakanio ngerwo atĩrĩrĩ mũthuri ndanagereragwo nĩ mũthuri mwenzake mũthuri utĩte ngoima akaruta icio ngoima ciothe na rĩngĩ hihi nĩ mũkũrũ gũgũkĩra gwakinya nĩ kwa ngoima na kĩrĩra ndwanagerera mũndũ ũcio ũngĩ no mũndũ nĩ gũtũmanĩrwo atũmanagĩrwo kũrĩ athuri nĩgetha athuri acio magagũkinyĩria magagwĩta gĩikaro magathiĩ magagũcirithia kana magakwĩra kana magagũkania wakorwo wa gũthĩnjwo ũgathĩnjwo wakorwo wa kĩrĩa ũrenda matua marĩa marĩtuo magatuo kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũhoro ũcio rĩ tondũ ndĩ ũhoro ndĩrateng'erania mũno naguo tondũ twĩ handũ hetagwo Kahĩndĩ Merũka ti handũ hega na nĩtũrarĩ na kĩndũ gĩretagwo maandamano ma tarĩki 25 nĩtwarĩ na maandamano ma Jensi nĩtwarĩ maandamano ma mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang na maandamano macio mothe nĩ makoretwo mena effect nene thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ effect thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo mũbiacara effect thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo mũkanitha mũndũ wothe generally everybody aciari aitũ ciana citũ mathukuru maitũ nĩtũgĩte na challenge nene tũracoka tũrona mũndũ gwĩtwo
guratuika ni andu ni manyitwo ni mahurwo ngine mahurwo na kanoni cia mai angi ni maratwarirwo thiini na angi marakua ni uronire kuratuikire kuronekire miri thate thiini wa Quickmart, though it's not confirmed. Ni ndioi ndire na wira ucio no he kamwana ndironire akiuga ati ni konire miri thate tu iria marutire ku no ndathi ku ndirakorire shelf ciothe gutire shelf one mwe yagwite gutire shelf ya yani ciothe ciari intact, sukari wari intact, mutu yothe yari indo ciothe ciari intact. Kiama giki kia andu aya makwiriire kuu ri ni kuratho marathirwo kikimekirwo I don't know, kana ni kureho marehirwo kuu I don't know, ndungihota kumenya. Ni ndioi hakwa ndioi na ndire na affirmation no he kindu kimwe njoi ati ni twathirukire guku Nairobi utuku wothe wa tukiroka muthenya wa mirurungano na twathiruruka ri mai macio ndagirite gikira mumwe thagana mai macio mothe njoi icio ciothe thathuti ndokire nange cleanse mucio wothe wa Nairobi na thutha wa bara iyo ningi ndiracokoro kuo gutherithia riu ri ndakirikio guo ri ningi ndiracoka kuraumira kuratuka ni kuroka kindu giretwo Sabasaba na riu hau ni hodi hau haki ha Sabasaba na gwenda guthoma ibuku ria Macakaya 5 nigetha tuhote kuingira kumenya Sabasaba no ri yukite atia na nikiretwo gituma itwo Sabasaba na hau tuma hau no tukagena na kindu kingi gitagwo 88 na 99 na 10 na 20 na 20 riu ri twi Macakaya 5 Macakaya 5 yuga atiri Jehova ririkana maundu maya magitukorete tarora ukione umeneku witu. Macakaya 5 tarora ukione tarora maundu maya magitukorete wone umeneku witu. Igai ritu riria twagairwo ri ni igarure rikarorio na kuri andu ageni kana andu andurire. Igai ritu riria watugaire Ngai atugaire ni rigarure na rikarorio na kuri andu andurire. Verse 3 kauga atiriri kauga atiriri micii itu ikagituika ya andu a nduriri tutuikite ciana cia ngoriai ciuritwo ni maithe. Ehi hau niho tukinyite ati ithuothe riu tuhiana ta andu ciana cia ngoriai micii itu riu ni turatunywo na micii itu ikaga thayo ikaga peace nduka citu cikahurwo. Ndironie mundu gwetwa Icung'wa bunge akiuga Gikuyu nio mathukirio arariku amenyeire ku ni Agikuyu tondu ira niguo kurahuranirwo no rucini ni ari na information yothe nginya ni ari na information ya muiritu wahoyaga he kaundu hihi uranyita tondu ukuone ha he karugano ucoke wone mundu gwetwa Murkomen araugire ati andu acio marutitwo Murang'a, andu acio marutitwo Nyeri, andu acio marutitwo Kirinyaga, yani nioi maumite kiri, yani profiling ni arahota kuga Murang'a na kamenya kwe Nyeri, kamenya kwe Kirinyaga, kamenya kuria kungi. Ndingimutuira tondu ni Mukenya na ni minister wa security, internal security na ni akoretwo guku na ni athirurukite guku no makiria muno ri arutite muiritu mutumia wake umite kuria Gikuyu acio. No ni arauga atiriri goons kana andu aria mathukitie bururi ni andu acio agweta andu a Murang'a, andu a Nyeri, andu a Kiambu, andu a Kirinyaga, mundu wothe wititwo Mugikuyu uko na hena ka agenda tagakururire ka agenda kau ati tutuikite ciana cia ngoriai ciuritwo ni maithe. Manyina maitu nao ri makahana ta andigwa. Manyina maitu makahana ta andigwa. Matirahota gutuhe gia kuria, matirahota gutetera bururi, matirahota kuga ngemi cia bururi, guti undu marahota kuga tondu ni hari kaundu gatarugamite no ria kwagiriire. Mai maitu tukenywa no bia. Go iria citu ni kwenderio twendagirio. Ni twari na ngo, ni twari na mai, tukenywa mai ma njui citu. Tukenywa mai maria magirwo ni kuburu no mbeca. Riu ri he kaundu ndire twarie. Aria matuthingataga mari o makano-ini maitu iacio maratutengeria ni urona arathire Gikuyu arauga atia uria ukageria guthi hakuhi na borithi ahurwo rithathi no ni araugire ndaugire uguo na ndari auga uguo
no nĩ araikire atĩa nĩ araugire ũrĩa ũkũgeria gũkithie handũ borithi nĩ araruta kĩndũ gĩtagwo shoot to kill order ndanaruta shoot to kill order nĩ ũndũ wa andũ angĩ nĩ ũndũ wa andũ acio aragwetire kũrĩa maraumĩte Kiambu kũrĩa maraumĩte Murang'a kũrĩa maraumĩte Kĩrĩnyaga na maretirwo goons ciana cianyu ciretirwo kĩndũ gĩtagwo goons nĩ tũthanganĩtie na andũ a Misiri ona Ashuri ona nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio turang'ang'ana nacio na no gwĩtahĩra maretahĩra magĩtwaraga no gwĩtahĩra maretahĩra no gũtema magĩthũkagia economy magĩthũkagia indo ciothe kĩrĩa gĩatũma ndore ibuku rĩrĩ to nĩ rĩndutaga ũrutani mũnene mũno ũrutani wa kũbundithia kũnjĩra atĩrĩrĩ kwĩna gathĩna ũngĩkona kwanjia kũgetha maũndũ macio ũngĩkona kwanagetha mĩrũrũngano ũngĩkona andũ manjia gwĩtwo marĩtwa ma rũrĩrĩ kũrĩa maumĩte ũngĩkona manjia mathigari ciero rĩu ũkathii ũkamaki mũndũ ũcio ũkamenya nĩ wako ũkamũringa na arĩa matarĩ no gĩcoka kana nĩkũgĩkaya thirikari nĩ yanjia kũrũrũngana hamwe na anyanake cikaumĩra mbũtũ cia anake cikatwarana na thirikari borithi magĩthi kũhũra ciana iria ingĩ ukamenya ni hari thĩna na thĩna ũyũ rĩ ũngĩorora ti waira ũyũ nĩ wĩthĩna waumire tene o rĩrĩa andũ metagwo Karuri wa Gakure rĩrĩa metagwo Kinyanjui wa Gathirimo andũ acio athuri acio matene acio magaire bũrũri makĩũnengera thũkũmũ makĩũnengera mũthũngũ Karuri wa Gakure rĩ nĩraririkana nĩo waheanire kũrĩa Murang'a na nĩkĩo rĩtwa Murang'a rĩokire na rĩtwa Murang'a rĩotirwo Murang'a tondũ nĩ Murang'a Murang'a nĩ kuga atĩa Karuri wa mũndũ ũtwa Karuri anengerire nyanake ciake mbũtũ ciake mathi na mũthũngũ wetagwo Rugandi mathie harĩa mekũhanda muro nĩ itimũ harĩa mekũhanda muro ũrũme ng'a hau niho mũgũnda wa Rugandi ũkwambĩrĩria macoke mathie o harĩa hangĩ mekũhanda muro ng'a muro ũrũme ng'a warũma rĩ hau niho mekũhanda gĩtoka kia mũgũnda nikĩra Murang'a muro warũma ng'a niho rĩtwa Murang'a rĩaumire na rĩtwa tene mũgwetagwo Metumi Ndigi Magũrũ rĩu point yakwa ĩha nĩ kũharĩrĩirio oro rĩngĩ nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo Sabasaba nĩ mũronire ũrĩa gũraitĩkire thakame no ĩno marauga ĩgũtuĩka mother of all mothers kana father of all fathers kana guka wa maguka mothe nĩ wanyita rũgano rwa andũ acio a Karuri wa Gakure ũrĩa mekire mena mũndũ gwĩtwa Dr. Rugandi makĩmũhe andũ acio macokire makĩgarũrũka athuri acio makĩmatunya ng'ũndũ ciao hau niho ũhinga wenji na ũkuri wambĩrĩirie deceit na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo nyanake ciathire mũtitũ cikenja kũrũa cigĩũka ciambatĩte tũgĩũka hingo ya Kenyatta nyanake no ciarũire nĩguo ni ya mũndũ gwĩtwo JM makĩũragwo marĩ young people andũ ta Pionga Pinto makĩũragwo andũ ta Kũng'ũ Karũmba acio makĩũragwo matiũragirwo tondũ nĩ marĩ gĩthaka matiũragirwo tondũ nĩ mahũraga na mũthũngũ moragirwo tondũ nĩ moria atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno tũrero mau marero magũre maragũra na kĩ mbeca nĩ ciacokire cikiuma rũraya kũrĩa rũraya na gũtuĩka mau nĩ makompensetwo nĩ mũthũngũ mbeca icio ciathire kũ nwanyita deceit roho wa kũhenania roho wa kũnyaria kũhahama makiuma hau tũgĩũka hingo ya Moi nĩwaririkana hingo yaku wambate thaita tu kũrĩa Moro ũke wambatĩtie ũguo nginya 2000 nĩ ũkwona bara iria ciokire nĩ nyanake kwa nyanake deceit nĩ ũndũ wa ũhinga wenji na ũkũri maũndũ macio nĩmo makũrĩte kaũndũ kau nĩko gokĩte tũroka hingo ya Kĩbakĩ ũrakora anake a Mũngĩkĩma arĩa mũndũ wothe ũretagwo ũronekaga ena gĩko aretagwo Mũngĩkĩ mĩcuki amoraga othe ta kũrĩa kangĩ mamoragirwo anake ũmwe nongĩ magana merĩ makĩnyagio mamocarĩ-inĩ kũu ũguo nĩ OCS warĩho mũtumia wetagwo Anga Wanjirũ wa kũrĩa Murang'a ari commanded kũu Murang'a mũtumia ũcio nĩ wekire operation ĩyo akĩhithania ciana cia andũ cikĩhithwo cituĩkaine kũrĩa ciathikirwo nĩ mũtumia ũciarĩte nĩwe wekire maũndũ macio nĩ mũthuri nĩ mwanake ũciarĩtwo nĩ mũthuri ũciaranĩte acio nĩo mekire ũguo ndirakiuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya marĩega matiarĩega
matiabatio na gukorwo magika maundu maria mekire. No two wrongs does not make a right. Hari kirumi kiumaga andu acio thutha na not surprise andu acio hakuhi othe ni makuite othe aria ma participate na hako matikuite marorete gukua mena mirimo ya cancer mena mirimo maundu moru tondu manyitire maungururirie ciana Murang'a as long as we mwanake magithi makiuragwo othe matiuraga tondu maria mungiki monaga tondu ni agikuyu na tondu twahanditwo mbegu njuru ugatwika mwanake wothe wa mugikuyu etagwo mungiki nikio micoki oraganire na nuraririkana micoki no baba wa Cibu baba wao no etagwo Kimendero niwe wa menderire aha hinyaga arume uguo nikio metirwo Kimendero kurenga riu ri point yakwa ndiri hau point yakwa tuka thirikari ya Kibakiri gwegekika uguo tugiuka thirikari ya mundu gwitwo Uhuru nuraririkana hingo ya post election violence no ria gwacokire gugithie na turoko uguo twambatite na turauga Uhuru ti mwega na turamuingata riu guragicoka guroka thirikari ya mundu gwitwo Ruto ni urona maundu maria marekeka mirurungano iria riku hingo ya Uhuru mirurungano yekagwo ni mundu gwitwo Raila riu mihingo ya Ruto mirurungano iratuka riu ni Uhuru ureka ehithanitie no the real reason tiko the real reason ni karukano kau ndakuhe kuma hingo ya akina Lugard akinyanjui agathirimo kwa batogo mabatete uguo ni ukwena kaundu kau tikaira kaundu gaka karathi kuhianeka Sabasaba tikaira tondu hingo ya Moi no na mundu gwitwo Matiba mundu gwitwo Rufia mundu gwitwo Muite mundu gwitwo Koigwa Mwere mundu gwitwo Raila Oginga Odinga mundu gwitwo Masinde mundu gwitwo Wamarua kijana wa Marua ni maumerire street-ini a James Orengo na higo niguo kindu gitagwo Sabasaba yaciarikire. Sabasaba ni muthenya wa mugwanja tariki mugwanja mweri mugwanja tondu ni hari witeki wa thakame waitekire hari bara yaumirire bururi-ini uyu nene muno ya kuhuranira kindu gitagwo multi-party elections. Thakame yaitekire ri ria turathi Sabasaba ri turari commemorate Sabasaba ri turirikanaga thakame no turia wonaga December 2012 mweri 20 October ni tuthia kuririkana mashujaa thakame ria itekire riria turathi kuririkana thakame ria itekire ri turirikana thakame ria itekire tukamia kira kigongona na tukamia bararia nigetha ethie na mbere na kwaria ethie na mbere na kururumuka thiini wa ngoro citu miri itu meciria maitu na miturire itu. Thakame yo riu niyo ningi ya Sabasaba tuoka kwarahura ni undu mwana guthie mbirira-ini kuguria mutharaba tuoka kwarahura no niki gitumite tondu ungerora kuma hingo ya Kinyanjui agathirimo ni anake makoretwo makihuthika ti athuri bara-ini ciothe witeki wa thakame wothe ni wa anake. Heka study direkaga ndirona mundu gwitwo Albert Ojwang agirohuruka kwega kuraga miri-ini ya Mikongoe arari mwana wa Irigithathi mwanake uria wetagwo Kimani uria kana retwo Kimani kana retwo atia ni mwana Irigithathi mwanake uria warathirwo mwiki ni mwanake wa Irigithathi ukona hari ka trend karetia ciana cia firstborns roho cio niki kiu na undu cio ta summarize iri ndenda kuita roho uguo roho niguo ura operate kuma hingo ya tene guka wambatite uguo it is a spirit kuga gukodem kana kuga andu acio magirirerio micamanio ni wira wa tuhu muraruta tondu ngihingiriria roho na ithu ni tuoka kahinda karariho turi mungiki tureita mau no roho uria wari na mau roho uria wari na Matiba roho uria wari kwambatagwo wambatite uguo no roho it's a spirit na niguo ndenda kumuria atiriri andu aitu kahinda ka kuhota kumenya na kuhota gutaukwo na kuhota guikara na njira ya njega na kumenya niki girathi na mbere ni kindu kia bata muno. Ndimwiraga uhoro wa magongona ndimwiraga uhoro wa maroho maria makorwo makiaria thiini wa muturire-ini witu hihi no wage kunjigua hihi no wage gwitikania nani no kakari reke twitikanirie tu nigetha tuone tukwona kihonia kia uhoro uyu niki tondu tige keno riria gatuka ka mundu kararingwo tige keno riria mundu arainukia guthika mwana wake tige keno riria uraigwa mwana aracario kona ciothe cia thi ndaronekana mwiri muciari niaga mwiri niaga mwana na niaga mwiri ate hatire ndarona ukaigwa mundu ningi ni anyitwo ta Ndiang'ui ndaronekana
rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ anyitwo yani maũndũ macio ti gĩkeno kũrĩ mũciari. Biblia ĩratwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkua na mĩaka kuma 70 gũthiĩ na igũrũ, no ti mũndini. No rĩu kĩrĩa gĩrekĩka thaa ici rĩ, tũrathika ciana cirĩ nini mũno tondũ nĩ merutĩire, mareĩta Gen Z. Gen Z nĩ mwana wakwa, Gen Z nĩ mwana waku. Ta imagine mwana ũcio nĩ athiĩ na ndanacoka, mwana ũcio nĩ athiĩ na nĩ akua. Tarora kĩrĩa marandĩkĩte nginya mũthenya wao wa mathiko, makandĩka rũgano rwa mathiko, magacoka makandĩka nginya makauga atĩrĩ niĩ nĩ thugumaga ĩ, mwandora mocarĩ harĩa ngakoma rĩ, mũtikananjige igũrũ tondũ nĩ thugumaga. Na rĩu rĩ, na gacoka waka nĩ mararutĩte nginya mbeca cia mocarĩ, makatũma deposit ya mocarĩ. Kau ti kaũndũ ga kawaida, ũcio nĩguo twĩtaga roho. Na rĩu haha rĩ, ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai, ndĩrarĩria pastor, ndĩrarĩria evangelist, ndĩrarĩria apostle, ndĩrarĩria mũndũ gwĩtwo archbishop kana bishop, whatever you call yourself. Ndĩrarĩria mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ ũrĩa ũamũrĩtwo kũruta magongona nĩ ũndũ wa Ngai kũrĩ andũ. Gaka nĩ kahinda kuma ũmũthĩ kana kuma tarĩki 1 mweri 1 nginya tarĩki 7 mweri 7, kũrĩa moĩ nĩ mweri 7 kana tarĩki nĩ Gĩthwaĩri. Haha nĩho habatie kũgĩa na warahũki wa njĩra nene mũno. Athuri athĩnjĩri Ngai, nĩ ndamũthaitha, he rwĩmbo rwahũrirwo rwainirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Demethio. Na rwĩmbo rũu rwahũrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Demethio ugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arona ciana na atumia makĩnyarirwo, nĩ arona andũ magĩtunywo mĩgũnda, nĩ arona andũ makĩhũrwo magĩteceka, na akiuga athuri matarĩ karũheni kana rũceneni mathiĩ mũkũrwa-inĩ marute ngoima ya kamwĩrĩ ũmwe, macoke mamĩtige ĩrĩo nĩ nderi, ĩrĩo nĩ nyamũ cia Ngai, marute igongona. Aminaga atĩrĩrĩ, athuri a Gĩkũyũ mũcokanĩrĩre, tondũ mwaka wa revival nĩ mũkinyu na mwaka wa Ngai kũrũgama nĩ mũkinyu. Nĩ arenda bũrũri ũtherio, nĩ arenda bũrũri ũikare ũrĩ mũthaka. Tondũ ũngĩthikĩrĩria verse 16 verse chapter number 5 ya Masakaya kuma mũhari wa 8 ĩkauga twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Tuonaga irio citũ nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Njũa cia mĩĩrĩ itũ rĩ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa mũrĩe nĩ ng'aragu. We are facing a real challenge. Andũ a Ngai, mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ wĩtagwo mũgongoni, mwaya kumĩra tu tũrute igongona tũhorohie thakame ĩrĩa yaitirwo. Thakame ĩrĩa yaitirwo mĩaka ĩyo mĩingĩ before the independence. Thakame ĩyo a mũndũ wĩtwo Waiyaki wa Hinga ũrĩa watũneanire gwa Freemason, ũrĩa warutire kĩgongona kĩa mbere kĩa Freemason, akendia soul ya bũrũri witũ. Kĩnyanjui wa Gathirimo, mũndũ gwĩtwo Gakure, maũndũ marĩa mekire makĩneana tĩri witũ, makĩneana magongona maitũ. Njiri arĩa mendirie rũrĩrĩ rwitũ, magongona marĩa marutire rĩ, kũgie na andũ mekumĩra mahorohie thakame ĩyo, tondũ thakame ĩyo nĩyo ĩretia thakame ĩno. It is a spirit, nĩ roho. Na ciana nĩ mũgũthika, ciana nĩ tũgũthika twaga gwĩka ũndũ ũkũrũgamia kĩũndũ kĩu. Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha wiki ĩno, wakorwo ndũ ũraingĩra mahoya-inĩ, ndĩ mahoya-inĩ na arĩa angĩ me mahoya-inĩ, tũrũgamie kĩũndũ kĩho kĩnene mũno gĩroka, kĩũru kĩna wĩitĩki mũnene wa thakame. Tũrute igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha Ngai atũcokerere na ithuĩ tũcokerere Ngai. Ĩkauga atĩrĩrĩ, atumia aitũ rĩ
atumia nĩ kũgwatwo magwatagwo na hinya gũkũ Zayuni. Nginya airĩtu rĩ makagwaterwo matũra-inĩ ma Juda. Anene akuo rĩ kũrĩ macuririo na moko mao. Ningĩ athuri mothiũ mao makĩagithio gĩtĩo. Onao anake magĩtuĩka agũkuithagio mahiga ma gĩthĩi. Ndikani ũranyita message ĩyo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5. Message ĩyo nĩ yaku. Message ĩyo nĩ we mwanake, nĩ we mũthuri, nĩ we jensi, wherever you call yourself. Gaka nĩko kahinda ga kũruta igongona. Ngai aranjarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, mwĩharĩrie before tariki 7. Andũ akwambata kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩma gĩa Zayuni nĩkĩo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Andũ akwambata kĩrĩma-inĩ kĩu mambate. Andũ agũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u mathiĩ. Andũ agũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Kĩmbirũirũ mathiĩ. Andũ a kĩrĩma Mbogo mathiĩ. Andũ a kĩrĩma gĩa Karibatũra mathiĩ. Andũ a makanitha-inĩ mũingĩre makanitha-inĩ. Arĩa mekumĩra gũkũ magũrũ maumĩre magũrũ, manyite macokie bũrũri ũyũ na matũra maitũ, tũmacokie moko-inĩ ma Ngai. Andũ athingu, andũ matethahĩti, andũ mekũruta igongona rĩgũkinyĩrĩka. Nĩ ndagũthaitha tariki 7 mweri wa 7 2025 ĩramini atĩa? Tariki 7 mweri wa 7 2025 ũngĩoya tariki 7 mweri-inĩ wa 7 mwaka wa 25 no ngĩonganĩrĩria rĩ yũkaga 7 2+5 yũkaga 7. Ndĩrarĩria andũ arĩa moĩ ũhoro wa gũtũmĩra namba na kũmenya season na kũmenya mahinda na kahinda. Iyo nĩ 2+5 yũkaga 7. Icio cioka 777. Icio nĩ 7. No rĩu tũngĩgĩcokia 20 nĩgetha yũke 2025. Tuongerere 20 plus 2 plus 5 ciokaga 9. Ũguo nĩ 779. Cioka 779 rĩ rĩa mbere kwĩhingo nĩ mũronire njata planet ici ciothe cira arainle ũndũ ũmwe. Jupiter, Saturn ciothe cirokire cirebanga na andũ othe maraumĩra na hingo marahoya tondũ ĩtagwo alignment. Na nĩ mwaka ũyũ ũrekĩkire. Ũguo mwaka ũyũ nĩ wa alignment, nĩ wa gwĩcokia mũkaro, nĩ wa gwĩcokia mũkaro, gũcoka harĩa twagĩrĩire. Ũguo namba ĩno ya 777 kana 779 ĩratũcokia harĩa twagĩrĩire kĩgongona-inĩ gitũ, ĩratũcokia mĩtugo-inĩ itũ, ĩratũcokia njĩra-inĩ citũ, tũcoke kũrĩ Ngai nĩgetha tũtuĩke andũ athingu a kũruta wĩra wa Ngai. Namba ĩyo rĩ aligning ya maũndũ macio rĩ rĩrĩa rĩngĩ yekĩkĩte 1779. Rĩu ũngĩgĩcombine namba icio 1779 teherie ĩmwe nĩ ũkuona nĩ 779. Hello, ndikana nĩ ũranyita kaũndũ. Nĩkĩo rĩu ũrona maũndũ mothe na anake aya matirahunjia atĩ makĩenda gũikarĩra, makĩenda gũtonga, makĩenda gũtuĩka, maracokia andũ back to factory setting. Nĩ gũcokio tũracokio back to factory setting. Mweri tariki ciri nicio cia we kũruta igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ gwĩcokia moko-inĩ ma Ngai. Nicio cia we kũrutĩra kawĩra kau gaku kĩgongona, family yaku kĩgongona, ũhoro waku kĩgongona, tondũ nĩ kwĩreset, nĩ kwĩthondeka gwĩcokia system-inĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa system njerũ. Na nĩyo ĩno system ĩno ũrona andũ mareta one world order makĩgeria kũmĩhanda, makĩgeria kũmĩcokia. Na nĩ moĩ nĩronire mũthamaki wa Finland akiuga atĩa Kenya nĩyo vital harĩ kũrehithia one world order. Rĩu one world order tũngĩruta igongona tũrĩ rũrĩrĩ tũregane na maũndũ macio mothe, one world order nĩ yathira, gũkũgĩa na order ya Ngai, order ya gũtũgarũrĩra mũtũrĩre witũ. Gaka nĩko kahinda karĩa ga kwĩrutĩra igongona, gaka nĩko kahinda ga gwĩconnect, gaka nĩko kahinda thikũ ici kuma rĩu nginya tarĩki 7 is very important for you. Na hau niho ũgwĩconnectĩra, hau niho tũgũconnect bũrũri witũ na tũnyitane hamwe na tũrũrũngane, tũrege tuge gũtirĩ wĩitĩki wa thakame. Andũ nĩ marũrũngane, andũ nĩ mathiĩ, mũborithi anyitwo mĩgwate nĩ roho wa Ngai.
ndakarathukie mucinga. Mwanake anyitwo migwate ni Ngai, athiururuke na ndakanatue nduka ya mundu, na ndakanaite mundu thakame, na ndakakere tugie na mirurungano miega, twi hamwe nginya na borithi, tugacirithie wendi wa Ngai thiini wa bururi uyu. Ati tunginyitana hamwe na borithi, tunyitane hamwe na jeshi, tururungane hamwe ni twahanda kigongona kiria gikugarura thi ngima. Tunginyitana na nginya andu othe meguku ahonoki na matari ahonoki, ithiramu othe tunyitane, uthamaki wa Ngai ni warugama. Ni ndiragereria uhoro wa muthamaki ucio muga wa thayo, ndirageria uhoro wa uthamaki wa thayo, na ti uthamaki wa thayo pase, ni uthamaki uri riri wa Ngai. Ni ndaguthaitha we njuĩ we muhoi, we intercessor gwa maruine, ni njuĩ mugongoni, ingira ugongoni-ini waku, ni njuĩ we muhoi, ingira uhoi-ini waku, na inyuothe haria muri, gaka niko kahinda ga gwi connect, gaka niko kahinda ga kuruta igongona ria gwi connect, nigetha tugithi transition ino ingi maundu maku mahianeke na magiririke na mathie wega. Igagithi kurikireria atirire ngurikiria haha ati athurire verse 14, athurire ni matigire guthikaraga foi-ini. Athuri ni mwatigire guikara foi-ini. Foi-ini ni haria mwaheanagira kirira, foi-ini ni haria mwacokagia ciana mucii mukamahe kirira. Gaka niko kahinda ka reset. Athinjeri, andu agongoni, inyuĩ muthiaga Kirinyaga, inyuĩ muri makanitha-ini, o kuria muri murute igongona, tukaire Ngai, tucoke haria igwa thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani yariuga ati andu akwa maetanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩnjokerera rĩ, na nĩ ngahonia bũrũri wao. Ati namba 13 ikuga atĩrĩ, thũmbĩ ya ũnene nĩ ngũu igatuma mũtwe, ka ithuĩ twĩ na haro ĩ, amu kũhĩtia nĩ ithuĩ twanahĩtia, tũrĩehia tũrerehere mehia maitũ. Thikũ ici itigarĩte nginya tarĩki 7, tũrĩehia ni tuhere mehia maitũ, ni tuturie maru, twete Ngai, tuhere mehia maitũ, tumwite tumwire baba ni twacoka nayo tuhonerie bũrũri witũ. Na tweka ũguo rĩ, tondũ ni andũ aingĩ makĩũria atĩ twaugĩte Ruto ni egũthiĩ, aregete gũthiĩ nĩkĩ? Aregete gũthiĩ nĩ ũndũ wa wĩhia. Ngai ndekũrũnga bũrũri ũyũ tũrĩ ehia. You must repent. We wetagĩrĩra nabii maarie nĩgetha one cia kwaria. Repent. Tumia kanua kau na tũgekere thuraku. Tondu atiri kirima gia Zayuni ri kio ni gikirite ihoru. Kirima gia Zayuni ri nigo kirima gia Kirinyaga. Ati kirima gia Zayuni tucoke tuketombe tuthome 17. Tondu ucio ngoro citu ni ciuritwo ni hinya, tondu wa maundu macio ri maitho maitu magakeira. Ni murona kindu kweli ka maitho ni mairire makiingira makigia matingia. Ni undu wake tondu atiri kirima gia Zayuni ni kiingirite ni kiingirite ihoru. Kirima maitho maitu morite tondu kirima gia Zayuni, kirima gia Kirinyaga ni gitonyu ihoru. Athuri maturanguru, athinjeri, agongoni, tambatai kirima kiria mugitherithie, tambatai kirima kiria mwarie, tambatai kirima kiria muthiururukirie uguo, na kirima kiria ti kia mundu, kirima kiria ni kia Ngai, na gitirire mundu retwo custodian. Custodian ni Ngai. Kirima ni kia Ngai, gutire mundu utegukinya kirima kiu. Mu America, mu Ngeretha, mu Harafu, mu Yahudi, othe gutire utegukinyaga kirima giki. Ni kirima kia Ngai. Tikwenda kuhemberio gituhenagia haha. We Jehova ri wikaraga oho mindi na mindi, gutire gitini giaku kia unene gikinyagira njiarwa na njiarwa. Mwathani witu ni atuteithie, Jehova witu ni atuteithie, tondu ni tubatie kugarurukira Ngai na kumwita na gucoka maguru-ini make. Verse 21 ikarikiria kauga atiri, Jehova tugarure utwerekerie na kuri we, ni tugukugarurukira. Eruhia matuko maitu macoke otoria matarie tene, tiga ugekorirwo uturegete oguturega ri, ugakiriganirwo ni ithuĩ o muno makiria. Ni njui nduriganirwo, Ngai ndariganirwo ni ithuĩ, no tungiaga gucenjia ni eguturega. Ndatirihira hau.
Kimenyi amehenyaga ikiheano na wakurigwa karigora ikiheano. Kumania na umuthi we urona video ino, kumania na umuthi uyu igira githaka kia mahoya, turia maru maku garurukira Ngai, eke twite Ngai. Athia guthikire maine mathikire maine, andu guthi makanitha-ini mathi makanitha-ini, o haria Ngai eguguteithiria. Andu a mithigiti mathi mithigiti-ini, nigetha tuhote kuhamurithia roho uyu wa ngoma uri guku. No menye Sabasaba ndifatie guitwo thakame. Sabasaba efatie gutocokia thiini wa kindu gitagwo factory setting. Niyo herauga gucokerire Mathani 5:21. Jehova tugarure utwerekerie na kuri we na nitugukugarurukira. Eruhia matuko maitu matuike otoria matarie tene. Niwe turahoya. Sabasaba tia guita thakame. We mwanake we hari uri, Sabasaba is not for blood shedding. We muthigari hari uri, Sabasaba is not for blood shedding. We muthamaki Ruto, Sabasaba is not for blood shedding. We muteti, Sabasaba is not for blood shedding. It is for moving from one level, from one spiritual realm to another. Ne awakening, ne revival. Sabasaba is the beginning of the revival. May God bless you. Ngai akurathime. Njitagwo Ndura wa Aru, ingine gutari kagiri uguo ni ngikwirite namba ciakwa no iria ni uraciona ni cio cirathi hau screen-ini. Email yakwa for the first time ni we urona hau irathi hau thi, na website citu ni hau, na twi maundu maingi twikaga. Ngai wa moya murathime, hurira thimu, nyandikira email, nyandikira whatever that you think. Support course ino no ndaguthaitha. Gaka niko kahinda ga kuruta igongona ria gugukeria, ria guguconnect, ria gutuma urugame ringi, na ni ukurugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wa moya mwende amurathime na amutorie. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi, ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira. Mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Ingikwira wi hau muhuri wa biashara, uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo, thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.